ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Etikia dini ya Ithiramu gukungwira mambura ma Idil Fitri. Mambo haya ya matusi tunayaona katika media, tafadhali sana viongozi wetu tunaomba ikome mara moja. Miario ya jino gatagati ga President Ruto na Rigathi Gachagua guthie na mbere kumenererio. Na thuri na atumia ndigwa kuma Kiambu gutugwo na icera ria gicua-ini. Muthenya ungi mwega, muthenya wa tariki 20 mweri wa gatatu, ngihoka ati no murathie na mbere na gukungwira mambura ma Idil Fitri. Riu ciehandite thaa 7 ndoka niguo ngurehere mohoro ma Inoro miaraho. Ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukiambiriria riri thi yothe irakungwira mambura ma thiguku ya Eid Mubarak. Etikia dini ya Ithiramu kaunti-ini ya Murang'a matitigitwo na thutha, magana mao makiyumiria mithigiti-ini itiganite iria iri kaunti-ini no. Muthigiti-ini wa mjini tauni-ini ya Murang'a, mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako na mbeu njithi Elijah nikuo anyitanire na etikia a dini ino toria Victor Kenothia haratariria. Kaunti-ini ya Murang'a etikia dini ya Gĩithĩramu matitigitwo na thutha kunyitanira na aria angi thi ng'ima gukungwira mambura maya. Muthigiti-ini wa mjini hakuhi na tauni ya Murang'a, mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako na mbeu njithi Elijah Mwangi akiuga thirikari ya President William Ruto ndirathutukania na mithingio yothe hoka ni ukinyaniria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Thirikari ndicagũraga andu ayo, dini ciothe othe ni andu a thirikari, na nikio urorete kahinda-ini gaka uhoro wigie kuheana ibande ona maendeleo marathi kundu guothe. Kahinda karariho uheani wa ibande ni urakoragwo kirorwo muno, ukorio ciuria nyingi, maundu maingi ma kugiria hihi mundu ndagatuike wa guteithika na kiria gikatiba gikirirwo. No muthenya wa umuthi tugicokeria President witu His Excellency Dr. William Ruto maundu macio ni mahingukite. Oroho no ateteire thirikari akiuria muingi uthie na mbere kumenyita mbaru. Wakerio na maendeleo mothe ni maraheo andu othe. Ungirora mwena uria wa North Eastern kwina barabara nyingi muno cikoretwo cigiakwo, ona stadium ni rathi na mbere gwakwo kuria Mandera na Wajir na Garissa, na mwaka uyu Madaraka Day ni tugathi gucerehekea kuria Wajir undu utari woneka. Twambiriria kiharo na nikirambiriria mweri uyu wa March na nigukorwo githirite nigetha tugagithie gucerehekea mashujaa akwa kuonania maendeleo maratiramba matire na mihaka. Aroria Kenya makiria mbeu njithi gutigirira ni moya kura niguo makanyita itemi ria guthura atongoria aria mangienda mamarutire wira ithurano-ini cia mwaka twerekeire. Abitha uyu no ahete mbeu njithi mwihoko akiuga thirikari ni iranyitirira mathako. Ni turarora maendeleo maria turehete guku Murang'a kugerera thirikari ino ya William Ruto. Wa mbere kiharo giki kia Mumbi ni kiaruguririo na ni kirathie na mbere. Ungirora hari uguo Gakoigo he kiharo turerigirire gwakaho, no twageria gugiset kiraga kuiganira. Turaria neighbors aria mena migunda hau na turona hena uritu wiho na amwe ao, no tondu maragwa haha sama he mugunda munene kurigania na kiganda giki kia iria, ona kurigania hari uguo offices ya DU the ACC hena mugunda wiho munene. Tukoretwo tukiananiria na county government ona ofisi ya muheshimiwa wa Maua nigetha turehe kiharo kiu ho, tondu ucio mugunda ni munene. Ningi gikiri
o hakuhi na bara ino ya Keno guka Murang'a. Uguo uhoro ucio ni tukoretwo tukirikiria na ni tuguthi gukitwika wa kuriguria kana gwika ground breaking kiharo kiu. Ngiribotera Inoro TV kuma mjini Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Riri dini ya Gĩithĩramu irakũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Eid Fitr gũkũ Nairobi thutha wa kũrĩkia kwĩhinga mweri mũtheru wa Ramadhan. Ritana nĩrĩkĩtio kũrĩ Akenya makĩũrio maige thayũ gatagatĩ ka mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Oho atongoria mabũrũri kana atongoria gũkũ bũrũri-inĩ makĩũrio maunĩre tũnua ithĩgĩ na matige gũikanĩria irumi na njino cia kwaganĩra gĩtĩo. People are naming and shaming each other publicly and mainly winners. And this is something unacceptable. Something that our deen warns us against, because in Quran, time to lose and we say whatever we want to whosoever we want, then that is a direction to the destruction of Allah. As a country, we have enjoyed a peaceful moment for a very long time. And the moment we will start calling each other names and shaming each other publicly, then this will be a beginning of a problem, considering that we are. Turio hau hari icio mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru etĩkia dini ya Gĩithĩramu manyitanĩire na ikari harĩ kũrĩanĩra hamwe na kũgayana na mũingĩ. Rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena ũcio Joel Kimani wa Njũgũna ũrĩa ũrĩ na etĩkia acio agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Assalamu alaikum na nĩ ngatho studio uranyamũkĩra kuma muthigiti-inĩ wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa mũthenya wa ũmũthĩ etĩkia a dini ya Gĩithĩramu makĩrĩ na thigũkũ ya gũgĩkũngũĩra kana thigũkũ ya Eid Fitr ĩrĩa magĩkũngũagĩra thutha wao gũkorwo mehingĩte ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Na itegũte mahinda kwenda kwaranĩria na imamu wa muthigiti ũyũ nĩgetha tũkĩmenye hihi nĩkĩ gĩkĩ makoragwo magĩkũngũĩra. Karibu sana imam, unaweza tueleza ni hafla ya leo huwa inahusu nini? Okay. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Wendo Athmani Abdalla na mimi ndio imamu ya hapa Molo Jamia Mosque, na siku hii ya leo ni siku inaitwa Eid Fitr kwa sababu tumekamilisha siku yetu zile mwezi mzima kufunga. Sasa madamu imemalizika zile siku 30 za kufunga, leo ndio sherehe yake tunasherehekea hapa. Na kusherehekea ni kwamba tunaungana kwa utulivu, kwa furaha, kwa kusaidiana, kwa chakula, kwa kutembeleana, kwa kile vile mtu anaweza kufanya nini kumsaidia mwenzake. Naona kuna watu wengi ambao pia si wa dini ya Kiislamu, mnawakubalisha kuja kushirikiana nanyi siku hii? Sisi tunawakubalisha kwa sababu dini yetu haijambagua hata mtu awe Muislamu asikuwe Muislamu. Dini yetu inajali jirani na dini yetu inajali binadamu, kushiba kwake, kuvaa kwake na uhai wake na maisha yake yote. Hatubagui mtu, wote wasiokuwa Waislamu bado sisi tunashirikiana nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ni miaka yetu yote huwa tunafanya hapa takriban miaka 22. Na asante sana. Acha nizungumze na mwingine tu koroge kuhereria tu ugitwira maritwa maku utwire hihi muthenya wa umuthi muraukungwira atia na kana ni muranyitanira na ikari? Gwambĩrĩria na hamarĩtwa njĩtagwo Abdalla Mwangi na gũkũ Moro nĩ gwitũ. Umuthi ni muthenya witũ wa gũkũngũĩra gũkorwo tũhingĩte thikũ 30 cia Ramadhani, na tũgĩkũngũĩra muthenya ũcio nĩ twendaga gũkorwo twĩna andũ othe aithĩramu na matarĩ aithĩramu, tũgoka tũkarĩa hamwe, tũgakenanĩra, twauma haha tũgaceranĩra ũguo. Na hihi imam ni akorwa gĩkĩgweta mwendaga gũkorwo na thayũ na ũhoreri, na nituonete maũndũ marĩa makoretwo bũrũri-inĩ. Hihi njikanĩrio ya mĩario na irumi mumĩiyũkĩtie atĩa mũrĩ ta etĩkia dini ya Gĩithĩramu? Ũhoro wa niĩ ndirĩ mũndũ wa siasa, na no tikuga ndithikagĩrĩria mũndũ wa siasa ũrĩa arauga. Na rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingĩmahoya andũ arĩa tũcagũrĩte rĩ, mũkĩaria rĩ, tafadhali muno mutige kurumana. Umuthi ni njugire njuke nyitanire na Jamia Mosque ya Moro tondu ni hindi makirikirie riu kwihinga after thikũ 30, na ndakiuga ndimarehere thigũkũ umuthi ya Eid Mubarak, na koguo no nyende kwira andu aria monaga Inoro TV na radio Eid Mubarak. Koguo umuthi ni muthenya wa bata muno hari Ithĩramu,
na nikino turauga atiri to ne jwe Kenya ne gukoto kwina mjadala utari mwega wa kurumana ri kana we mutungu kana we mukuhi kana nduri kana we muheju utongoria tiguo ndwagirwo kurorwo na njire yoguo na ni uru muno andu makoragwo makirumana kwanza atongoria the high level koguo tuakiuga ti wego na hanini especially we president gukoragwo we ni warabia na irumita icio guo tondu president we baba wa bururi na ni baba wa kila mundu mwirorerwa wa Inoro TV uguo niguo maundu magitarie muthigiti-ini uyu wa Jamia Mosque town-ini ya Moro haria etikia ndini ya Githeramu maranyitanira na andu othe a mihiriga yothe nigetha gugikungwira thigũkũ ĩno ya Eid Fitri na ni undu wa mahinda nguhundura mwaro na studio kuma muthigiti-ini wa Jamia town-ini ya Moro county-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Ni ngatho Kimani. Na kwa mwena wa Mombasa etikia Gĩithĩramu hamwe na atongoria aria onao ni etikia ndini ino ya Gĩithĩramu magomanite muthigiti-ini wa Masjid Kultum kuria matafanĩtie mahoya mao ma kiroko hindi ya mambura maya etikia ya ni moritio mathie na mbere na gwika ciiko cia tha tore mwandĩki Francis Mandi aratarĩria. Ni hindi ya mahoya ma kurekereria mweri mutheru wa Ramadhan kuria Aithĩramu mehingaga ihinda rĩa thikũ 30 mahoya maria mahanikite muthigiti-ini wa Masjid Kulthum etikia ndini ya Gĩithĩramu kuma Mombasa makinyitanira hamwe gũtabania mahoya maya. Etikia ya moritio mathie na mbere na gwika ciiko cia tha arĩ ta njĩra ĩmwe ya kuhunjia wendo. Siku ya kujikumbusha dharura ya umoja wetu, udugu wetu, dharura ya kusameheana, ya kubebana, kusaidiana, kukumbuka wanyonge, kukumbuka mayatima na kukumbuka turudi nyuma kama amri ya Mwenyezi Mungu alivyosema, na ametoa amri kwamba tukumbushane juu ya mwenzako. Ukimwona mwenzako mkumbuke na umpatie kwa uwezo kadri Mwenyezi Mungu anakupa furaha inavyowezekana. Tunaambiwa, tunafundishwa na hadithi tukiambiwa ukiweza kufunga mwezi mzima wa Ramadhani na uweze kufunga na 6 ni kama ambao umefunga mwaka mzima. So inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufunga na 6. Na la msingi ni kwamba tunataka kuona muungano baina viongozi wote ili tuweze kuona maendeleo katika nchi hii. Hatutaki siasa za mgawanyiko, hatutaki siasa za ukabila, hatutaki siasa za dini. Kahinda-inĩ kau Edia Nyama hamwe na wa Mombasa ni makenereire kugacira kwa biashara ciao hindi ya mambura maya. Biashara leo tunashukuru sio mbaya sana. Iko sawa, watu wana celebrate Eid, wananunua mbuzi japo si kwa wingi sana, lakini alhamdulillah tunashukuru. Kwa majina naitwa Habshi Ali Habshi. Niko hapa Kikwani na uzambuzi. Alhamdulillah biashara si mbaya. Nashukuru. Ona kuri uguo ahuri biashara ya makiuga mambura ma mwaka uyu mari na utiganu na mwaka muhituku kuona thogora wa muturire ni uthiete iguru. Tofauti iko kulingana na uchumi. Unajua uchumi sasa hivi iko uchumi iko down, yani watu wana struggle, maisha iko chini, iko juu, maisha iko juu. So huwezi compare mwaka jana, mwaka juzi na mwaka huu. Kuna tofauti kubwa sana. Ndio maana unaona hata population watu si wengi. Ilikuwa ni mabanda huko kote kuna jaa, lakini sasa unaona ni hizi tu ambazo ziko kila siku. Hakuna wageni wamekuja. Kuna watu wanatoka na mbuzi Gersani kuleta huko. Lakini sasa hii hawaleti kwa sababu biashara sio popular sana. Thutha wa gukorwo mehingite gwa kahinda ga thikũ 30 etikia aya a ndini ya Gĩithĩramu guothe bũrũri-inĩ nĩ marĩkĩrĩirie mweri mutheru wa Ramadhan na kũrĩa mathiĩte na mbere na kũhunjia wendo na ũrũmwe makĩũria etikia a ndini ĩno guothe bũrũri-inĩ mathiĩ na mbere na kũhe na kũgayana na arĩa matarĩ. Andũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Utoke gukira mage bũrũri-inĩ ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho nĩ mokireire mĩario iria koretwo ikirekererio ni atongoria a ikĩro cia igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ makĩmoria maunire tũnua ithĩgĩ maugĩte ĩno nĩ njĩra ya kwagĩra a Kenya gĩtĩo kũrutanĩra nguo mbere ya mũingĩ oro ũndũ ũmwe na kuonania njĩra njũru rĩrĩ bũrũri ũrĩ meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Na tukoria atongoria tumarumanarĩ nacio ciana citũ-rĩ igũkorwo itari atia na no tũrahoya kũgĩe na ũiganĩrĩri na ũigĩrĩrĩku onaguo wa watho kũrĩ andũ othe woka agency okorwo nĩ mũndũ mũnini aria ũhoro ũkoniĩ thirikari kana arehe ũndũ mĩario ĩtarĩ mĩega tũkona ũcio nĩ aguthũkĩrwo nĩ anyitwo no atongoria matua kwaria mĩario ĩrĩa ĩngĩhũrithania bũrũri na mĩario ya irumano
na mĩario ĩtarĩ mĩega acio matirorio tugakiuria bũrũri ũyũ tũrorete naku na tukoria kono kuhoteke makiria ofisi nene ya mũtongoria wa bũrũri ũyũ ihora horerie marakara na ikorwo nĩyo ya kũiguithania bũrũri no tuigue tukenete ta kanitha no ndocio no tuigue tukira Ngai ni wega iguru riaguo. Leaders come, we have to honor them, and that's why we give them opportunity to speak, but we avoid politics. We as Pentecostal Voice of Kenya Session, we don't allow politics in our church. Etikia adini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Kericho ni morĩtie atongoria ateti kunĩra tũnua ithĩgĩ na gwĩthema irumi nĩa mũcia ya kũgayania mũingĩ. Makĩria hĩndĩ ya gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid marĩ mũthigiti-inĩ wa Saada, atongoria maugĩte nĩ harĩ bata atongoria gũtĩana nĩguo kũiga thayũ, makiuga ũteti wa ngayũkano no ũthogothe thayũ wa bũrũri. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya nĩ morĩtie atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro gũtĩa kĩrauni gĩa president na mamũreke arute wĩra wake nginyagia arĩkie itĩna yake, kwamba cheche za maneno na matusi zinazoendelea pia tungeomba kabisa zirudi chini, kwa sababu ni vitu ambazo zinaweza kuleta utatanishi katika nchi, na tungeomba viongozi wetu watuoneshe mfano njema ambayo inastahili uongozi ambaye wanaye. Tukiendelea na siasa za aina hizo inaweza ikachafua nchi. Kericho County tuko pamoja, tunasherehekea pamoja na tunaomba haswa our opposition leaders, tafadhali tumheshimu rais wetu kidogo. Sisi kama Wakenya tulimchagua, tukamweka hapo, tumempatia hiyo jukumu. Si tumuache tu kwanza, wacha akamalize. Vile tulipatia hiyo jukumu marais wengine, yeye pia apatiwe na heshima zake. Tumheshimu kidogo, ni kiongozi wetu, ni baba wetu. Mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Muitalel Ole Kenta hamwe na atongoria angĩ nĩ makomithitie irumi na njino iria President William Ruto akoretwo akierekeria atongoria a mũng'ethanĩro. Utongoria wa kiama gĩkĩ ũrĩtie munini na wa mũtongoria wa kiama nĩwe Fred Matiang'i ndakagwe mũtego-inĩ wa gũcokanĩria na President ĩndĩ athiĩ na mbere kwendia kĩoneki gĩa kiama kia Jubilee mwerekera-inĩ wa gĩthurano twerekeire. Matusi kama hayo, hiyo ndio ya kwanza, na inamaanisha kwamba serikali na rais wa Kenya wakati huu amepotea njia kabisa, na tutaki watoto wetu wakuwe kwa environment ya matusi kama hayo. Na tunataka kumwambia kiongozi wetu asirudi chini kujibizana na mtu kama huyo. Hatutaki arudi kujibizana na mtu kama huyo. Na nikataka kuambia pia Wakenya waangalie uongozi wa huyu mtu ambaye anatumia matusi, na hakikisha kwamba 2027 hayuko tena kwa uongozi, sababu kama wakati anafanya hivyo kutukana wengine na mnayo na kutukana wananchi na kuadharau, na je akipata miaka ingine 5, hii uchumi ameimaliza kabisa. Sasa kama mtu ameshindwa na kuangalia mambo ya uchumi, ameshindwa na mambo ya afya, ameshindwa na mambo ya shule, sasa huyu ni faida gani ako nayo? Kwa hivyo asianze kupanic vile aliambiwa na party leader wetu, deputy party leader, asiache kupanic. Lakini saa nyingine mtu anapanic sababu anajua mwisho wake wa uongozi imefika. Tunataka kumuomba Mheshimiwa Rais aweze kutulia ile masuala ambayo chuzi ameanza kutuambia mambo ya watu kuwa na wanawake, ametuambia juu ya kufanya maneno ya kukula chakula. Unajua ni jambo la kusunisha sana wakati unaona rais wa nchi anazungumzia maneno ya kukula chakula. Unakula chakula gani? Unakula portion gani? Na yeye ni rais. Na mimi kitu na shangaa ni siku gani Mheshimiwa Rais amekuwa nutritionist ili aanze kuambia watu ile kiwango ya chakula wanakula, ile chakula ambao hawastahili kukula. Ndio Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ anyitanĩire na etĩkia dini ya Ithĩramu kĩharo-inĩ gĩa Sa Ali Muslim gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Fitr. Duale nĩ okĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro akiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kĩrũmanĩrĩrio atongoria aya makoretwo makĩruma President Ruto handũ ha kwendia cioneki ciao kũrĩ a Kenya. Duale orĩtie mũng'ethanĩro ũrute mahĩtia tabarĩra cia ũkũria cia thirikari kwa mũhiano arĩ waki wa nyũmba cia thogora wa
thi mubango wa SHA iguru wa ingi hari aciogoma handu hairumi tari itari na njira. 2 years our colleagues in the opposition went very personal against the presidency, against communities, against religions, and against the office of the presidency. He disparaged the president individually, character-wise. So he cannot have his cake and eat it. The president for a number of times told them, let us have a discussion, an agenda, critique my manifesto, critique the housing, critique the universal health coverage, critique what we are doing in agriculture, critique what we are doing in education, critique how we brought back the economy back to its feet. But they went for name calling of the president. They have given the president so many names. I mean, it was so vulgar, it was so nauseating for some of the things that the opposition, and more so Rigathi Gachagua, has been saying. They called him Kasongo, they called him, they are the ones who said he's losing weight. So when he talks about their body, why is it becoming a problem? And I think from a health point of view, Kenyans must do more walking. Kenyans must, most of the diseases of today, the non-communicable. Gikundi kia atumia na athuri a ndigwa kuma Limuru ni mohete thabari ya kuma Limuru gucera mwena wa Gicua-ini, icera ria kuhoreria meciria na guthoma mitugo na unduire wa kunene na kwao. Gikundi kiria gikoretwo kirugamirirwo ni kanitha makoretwo magiteithio na guthie na mbere na muturire thutha wa gutigwo ni endwao, undu uria mahotithitie kurera ciana ciao ona agukura kiwitikia. Mwandiki wa mohoro Charles agikunga wa Kariuki ari icera-ini riri hamwe na gikundi giki na ni atuhaririirie riboti ino. Niguo utathiaga augaga no nyina uwi kuruga, na nikio gikundi giki kia atumia aya meitaga Women of Favor marehetwo hamwe ni kanitha wa Holy Well of Bethel, makauma mairo nyingi muno kuma o Limuru county ya Kiambu magoka na mugithi uria umaga Nairobi nginyagia Mombatha. Na riri turaria na inyui ithuothe twi Mombatha niguo tukorwo tukimenya niki giki atumia aya marakorwo magiuka guthoma na niki giki tumite moke guthoma na niki gitumite mume thabari yo yothe mugoka Mombatha. Hamarito makwa njitagwo Pauline Wambui Wamburu kuma kanitha wa Holy Well of Bethel Limuru uria Karaji. Gikundi-ini giki nigituteithĩtie na maundu maingi tondu twina aciari aitu nio Bishop Eri Joy na patron witu niwe James Moi. Ni matukenetie muno tondu ni matukuragia nginya maundu-ini maingi tondu tari ithu turikitie gutigwo ni tukoragwo turi andu akuriganira muno no tuhuthagira kuria githeri twagarurira tugakiria ngima Mr. Gikunda no ri guku ndirona ko ni breakfast turaria smoky hena itumbi hena keki hena tothi hake na korwo ni ranjiri ni turakiria nginya nguku na chapu na ukona indo ingi cire atumia maracita minyongoro no tiguo cigitagwo spaghetti uguo ni mena thina muno no turi ithuĩ riu ni akonde mujane ndirona tande wa gatagata-ini tondu kirora thiini witu twina atumia akuru twina iritu angi anini uguo Ngai witu ngona ndacaguraga muthuri agikua ri nduragio ati kana ni ukwenda agikue miaka iri ekire ati to nie muthuri wakwa kuma akua ena miaka 15 uguo ndatigitwo ndi mundu munini muno no Ngai witu ni mwega riu ni tugitukanite uguo gutire ubaguzi wa ati no gukienda gukua Mr. Gikunda wega ona ngaiga atiriri na riko no tuongerere matuku tondu mitwe itu ndaguthaitha ni mihoreru tondu ciana ni twatigeirwo ciaihe na ciairetu na ni cituthumburaga nikio gigutuma aturehe haha atuhorerie mutwe ni tukenete muno na ni turethambeire wega ni turite wega ni tunyite wega nie kwasa turethambaga maita matatu tutire tuona uguo na twina andu aitu mena mbia na matire maturehe kundu ta guku ithuĩ ni tucoketie ngatho muno na tugakena muno makiria. Njitagwo Sofia wa Ngari wa muthuri tagwo Karanja na tumite Limuru
na nä tå kä te nä tondå tuonio maendeleo ma gå kå na nä tå kä te nä tondå kanitha witå nä tå teithagia twakora baita witå twä na thä na gatuora tå hana na agatå teithia na kä mbia ona irio cia kå rä a tå kä te gå thomithio atä twagå kima irio na kå rä ma kana kå ruga ngima tå kä te kuonio maendeleo ma gå kå na tå kä te kuonio tå ngä ikara na wendo na ngwatanä ro gå nyonete niä ndiä ndona iria na nä ndä rarä onire rä gä thama na rä gacoka to ndiä ndoka gå kå rita rä angä rä a kerä ni vile tulikuja kupunguza mawasho yetu, badala ilikuwa mbali inarudi pamoja, ndio tunaona mengi iko. Kati nilikuwa natarajia ati nitakuja pande ya Mombasa, lakini si uwezo yangu ingefika hapa, na ningionete undu itare ndona, ngona iria, ngona ke, ngona andu magithambira, ngona meri na kundu kunene, riu niraigua ndiriona gikeno. Nicio wonete guteithitie atia gucenjia kana kuhoreria meciria? Nici ndeithitie tondu ni ihoreretie meciria makuona indo icio guo nduraga njiguaga na ndirĩ ndaciona. Atiriri niki giatumire mwita kanitha kurehe kana gucokanĩrĩria gikundi giki gia atumia a ndigwa na athuri arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao? O gitumi gitu gya gucokereria atumia taya matigitwo ni athuri ao na athuri aya matigitwo ni atumia ao ni tondu andu aya kuma ndio meherire, labda matire mona mundu wa kumakenia thiini wa muturire yao, na ngoro ciao imwe ni cikoretwe na kaundu kaurito keho tondu kwina ingi ao matigwo ni andu akwao makithinikanio. No ithuĩ ta kanitha tukiona ni wega tumare retreat nikio me enjoy maigue wega na maigue gikeno. Ni ta kanitha ni tukoretwo ni tumahete duve cia kwĩumbĩra tondu gwitũ Limuru ni kwa heho, na ni tumaheaga mutu na ni tumaheaga gĩa kũrĩa na kumateithĩrĩria thiini wa kwaria tondu thiini wa kanitha twĩna ndagĩtarĩ ũrĩa athomeire ũhoro wa psychology akaria nao ni twĩkaga therapy nao. Thank you muno. Ndihoka ni makenete muno ni ũndũ wa gũkorwo ndĩreciria ni makenete ũngĩmoria. Oguo niguo gukihana thabarĩ-inĩ itũ ya kuma kũrĩa o kaunti ya Kiambu tũgoka nginya gũkũ kaunti ya Mombatha ĩrĩa tũkiuga nĩ kaunti 001, na hamwe na atumia ya ndigwa na athuri arĩa matigĩtwo nĩ atumia ao no megũgĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra, gũkena na gũthambia ngoro ciao nĩguo magĩcoka kũrĩma na gwĩka maũndũ mangĩ kũrĩa kwao makorwo mahorerete na makona ũtiganu wa rĩera, utiganu wa miako ya manyumba na utiganu ningi ona wa dini na meikarire yao. Uguo niguo tugũgĩikara gũkũ Mombatha thikũ icio itigarĩte, na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Mombatha ndakinya Mtaraki na mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ maranjĩra naitwa Sulaimani Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ngatho Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuona mũciari arĩ mũkenu. Thutha wa riboti ya Charles Gĩkunga kuma mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ, tũkomba twĩkĩre oro hanini tu no nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka itarĩ coho tũgathi kũraya. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Wehotanire pickup na iheo ingĩ nyingĩ na Decalb. Decalb kuma Baya East Africa ikoyaga mbegũ cia mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo wĩgĩre magetha maingĩ na ikahe mbegũ hinya wa kũrũa na wagi wa mbura na mĩrimũ. Decalb yũkaga na mĩthemba mĩhũre mũhũri nĩ arĩmi Kenya yothe. Gũra mbegũ ya mbembe mũthemba wa Decalb kuma Agrovet ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, ũthigithe sticker, ũcoke ũtũme serial number kũrĩ 1393 no tuĩke mũhotani. Decalb, mafanikio shambani. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB.
rwimbo rweta skiza kuhinya *811*496# bei ya kuhuthiria muturire na skiza na Inoro ni mucii wa aini othe. O mwaka tariki 20 mweri wa gatatu rwonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ yothe rũkũngũyagĩra ũtheri wa kanua. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Uria Ndagĩtarĩ tũrarongoreria ndereti ya ũtheru wa kanua. Nyitanĩra na Ndagĩtarĩ Peter Irũngũ mena Wambui wa Mũturi tũtaũkĩrwo njĩra ngũrani cia kũmenyerera ũtheru wa kanua na ũrĩa mĩrimũ ya magego ĩhutanagia na ciĩga iria ingĩ cia mwĩrĩ. Igego rĩa mũndũ na ngoro yake nĩ ihanaine na ciothe nĩ irĩ relationship. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Wereke ngwĩre we rĩrĩa ũgaikio thĩinĩ ndũkanae gwĩciria nĩ igakorwo ndĩ mwena-inĩ waku. Geria kũmwĩra ũkũngunda ũnjathimũre we. Nawe geria gũbutithia ũkũngunda ũnjathimũre. Na cũcũ nĩ ngwendete. Ona ni nĩ ngwendete kamwana gakwa. Na kulomboto. Kulomboto sawa. Kitarega. Nitwacokereria tuthie na mbere. Etikia na atongoria a dini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Nyeri nimorĩtie atongoria gwĩthema na ũteti wa njino na njuku ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kuona nĩo maroretwo igũrũ nĩ ciana na bũrũri. Makĩaria thutha wa mahoya ma kũhingũra thigũkũ ya Eid Fitr mũthigiti-inĩ wa Al-Fala taũni-inĩ ya Nyeri, atongoria aya morĩtie President William Ruto na ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro igĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua kwĩyeherania na njambani ĩno kuona ĩngĩthũa ndongoria itingĩkinyĩra nyeki. Ni mambo ya kuvunja moyo sana, kwa sababu viongozi ndio kioo cha jamii, kioo cha dini, kioo cha maendeleo. Hususan jamii inaanza kwa family, inafikia mpaka uongozi wa ngazi za juu. Ikiwa tabaka za juu zitakuwa ni zenye kuwa na utomvu wa maneno na nidhamu katika kupeleka mambo ya kimaisha, inakuwa ni jambo la hasara kwa nchi nzima. Sisi ni wa Kenya na tunapenda nchi yetu. Tunajionea nchi zingine vile msukosuko inaendelea. Hatungependa kufika hapo. Kwa hivyo wasia wa Waislamu Nyeri ni kwamba mambo haya ya matusi tunayaona katika media, tafadhali sana viongozi wetu tunaomba ikome mara moja. No twende kuria atongoria itu makinya kuhitania matikarehe uhoro ucio mahitanitie mbere wa muingi. Ni tuikare twina thayu na tunyitanire turi dini ciothe, dini eno ya Gĩithĩramu, dini ya icingi ciothe cia Gĩkristiano na icingi, tukorwo tunyitanire hamwe na tuikare na thayu. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ anyitanĩire na etikia dini ya Ithĩramu kĩharo-inĩ gĩa Sir Ali Muslim gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid Fitr. Tugacunga muhera nĩ tondũ wa gũtukana kwa riboti icio. Kwa ihinda rĩrĩ ndenda tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Embu ciambĩrĩirie ũthuthuria no nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe kuonekana agĩbutha rũĩ-inĩ rwa Rupingazi itũra-inĩ rĩa Magomano gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Cibũ wa itũra rĩrĩ Sami Mugo augĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ kuona mwĩrĩ ũyũ ũrerĩkana gũkorwo ũtetwo haha kwa ihinda kuona ni arajetie gũbutha noho kũruta kĩhera. Mwĩrĩ ũcio twarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Embu level 5, famĩlĩ ĩrĩa itete endwa ao ĩkĩũrio gwĩkinya mocarĩ-inĩ nĩguo gũkũrana mwĩrĩ ũyũ. Na bado tutie turamenya mwĩrĩ ũyũ nĩ wao na ũroneka nĩ mwĩka ĩkaruthiko ndare nĩ kũrũ tweterete kũvira thĩinĩ wa mocarĩ na ningĩ no kũria andũ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na mũndũ wao mũru no wega marayas na police station ya Itabua na macoka malayas na mochari ya Embu mochari nĩgetha mavote kuthi kwa identify mwĩrĩ wa mũndũ ũcio. Ningĩ tu andũ nondu wa mavinda mama mbura nene andũ nĩ metheme mũno na gũkora maeva kuve na nyonje tondũ mũndũ no aterese akagwa na akora ndaĩ na mũndũ ũngĩhota kũmũteithia
andu matikabuthagire migogo gukirania runji ruru rwa kwanesura nururicaga andu muno ni ndarutwa wirani ndoka kwana mundu lerui ndi mudu ni murute riu ndagikora andu ndakemenya no nginya njikiata no nginya nani nyambiririe maundu acu no riu ndamwona na riu mundu ucio ni mundu murume nginya gwake kuroku ni ndiramumenya ndiramumenya ni mworu kana te mworu ni ndirona mu wibangia kundu kungi mwiri ucio nuranunga na wina nginyangi no ndroneka guothe tondu ucamanyite. Atongoria kaunti-ini ya Laikipia ni mathingatite muingi kunyita thirikari mbaru makiuga uteti uria uri kuo bururi-ini ndubataire gutuma mahitukwo ni tabarira cia uthii wa na mbere. Oho ni morotete mwaho wa mung'ethaniro makiuga niguo urarehe riera ria uteti wa irumi na kwaganira itio makiuga atongoria mabataire kuheana itio indi irumi. Githui wa Wairimu niwe uri na riboti makiria. Mubuge wa Laikipia irathiro Mwangi Kĩũnjũrĩ na mubuge wa kaunti no Jane Kagiri no mathiĩte na mbere kuhujia ngumo ya thirikari ya William Ruto matũra-inĩ. Reke itu ikare Rift Valley yo tugie maendeleo maitu na tuteithike. Tondu ona ũrĩa mateithĩka thirikari-inĩ rĩ nĩ twamerire maume. Nĩ kũrĩ hĩndĩ twamerire maume. Niĩ ndĩna ngeithi cia Ruto tondũ nĩ atũgũrĩire hama. Ndĩna ngeithi cia Ruto tondũ nĩ atwakire staff room horo. Ndĩna ngeithi cia Ruto tondũ ndĩrenda tũrehere thitima. Jane Kagiri oritie muingi wa Laikipia kwaga kwĩiganania na icigo ingĩ cia Mount Kenya nĩ amu o makoragwo thutha harĩ uthii wa na mbere. Thikĩrĩria mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ amwĩra nĩ jeshi iratũteithia gwaka irathi citũ. Nyeri nĩ kũrĩ irathi cia mbaũ, cia ndoro, cia mabati. Tũcoke tuge tũkũnyitanĩra nao matũiguithie tweherere thirikari tũtũre na thĩna getha tũtũre twĩtagwo Gĩkũyũ kĩa Laikipia nĩ tũrakĩrũĩrĩra no mathĩna maitũ matiendaga kũmamenya. Kĩũnjũrĩ erekeire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akĩmũria gũtĩa atongoria arĩa angĩ. Rigathĩ please he atongoria arĩa angĩ gĩtĩo no coke ũtwĩre atĩrĩrĩ tondũ mũrĩtagwo Ruto rĩ watwĩrire nĩ watwĩtithirie tũkĩmũthura tondũ ndwamũĩ. Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ mbere ya ũkĩtera muria rĩ gũtwĩra ũhoro wa Kalonzo Musyoka rĩ nĩ ũĩ Kalonzo. Tukana twela watwĩrire Kalonzo ndwamũĩ nĩkĩo watwĩtithirie. Oho augĩte harĩ bata atongoria maheane itĩo ona marĩ mĩena ĩtiganĩte ya ũteti nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri. Mũririkane wega atumia kũrĩa Moro na kũrĩa kũngĩ guothe nĩguo mũndũ akiuga nĩ mũtheru mũno rĩ aririkane ena history yake na ũhoro wa mũndũ mumaga thutha ta Njagathi na Mũting'we marĩa wanekĩra ũtheri-inĩ no makaumbũkana na maraneka nduma-inĩ. Niĩ ndikũhutĩtie nĩ gatũrũ kohoro. Ndĩna rũgano rwa Rigathĩ rwa kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ no ndikũrwaria atarĩtie ingĩ ciakwa. Nĩwanyita ũhoro ũcio? Aria ũhoro wakwa ciake nĩ ngwĩka atĩa? Atongoria aya marĩtie itũra-inĩ rĩa Lamuria hĩndĩ ya kũhũra ikundi itiganĩte njeki. Githui wa Wairimu, Laikipia. Gikundi gĩa atumia na athuri a ndigwa kuma Limuru tukicunga muhera thukuru wa Mount Kenya University ni unyitanire na nyiti itemi age gukungwira muthi wa utheru wa kanua thiini wa thi kuria aruto kuria makiria ma aruto 1,700 kuma thukuru-ini wa muthingi wa Makutano mwena wa Kapenguria magunikite na mathomo megie utheru wa kanua toria Moses Ngigi aratariria. Thukuru-ini wa muthingi wa Makutano Kapenguria kaunti-ini ya West Pokot nikuo arutwo maconeria 2,000 magunikite na mathomo megie utheru wa kanua na oho makamukira mbegega cia iheo ta mikinyi na dawa cia magego kuma kuri unyitaniri wa thukuru wa Mount Kenya University. Arutwo a tene hamwe na nyiti itemi angi rungu rwa mubango uria urarugamirirwo ni Christine Semekal. Under the theme a happy mouth is a happy life, and we have come here to Makutano Primary School. We've been able to reach a population of around 1,700 students. Each have been empowered enough with the oral health knowledge, and also we have shared toothbrush
to each student and teachers and community members who happened to come here. Arugamiriri a university no makigathiriria mubango uyu makiuga ni ugucenjia miturire ya makiri ma andu maturaine. The oral health mashinani has been so impactful, and especially to the young kids where most of the burdens of the oral diseases are found. We are very excited with what Christine is doing, and we are seeing a rip-off effect of what she's doing in the next 3, 4, 5 years. Muthi uyu wa utheru wa kanua ukunguyagirwo o tariki 20 mweri-ini wa gatatu ukihũthĩrwo gũtheremia ndũmĩrĩri ya bata wa utheru wa kanua na kumenyerera ugima mwega wa magego. And for sure this is what is through one way or the other, and today it's a happy World Oral Health Day, and we are very proud of her, of what she's doing to support the communities that need oral health in the villages, mashinani. So I think we are very happy to be here today. Ino ni ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Atungati a arwaru hamwe na aruti a wĩra angĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ maheanĩte notithi ya kũigamĩrwo yao othe mũthenya wa Jumatatũ kiumia twerekeire. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo matahingĩirio maũndũ marĩa maugĩte maiguanĩire na thirikari ya Gavana Joshua Irungu mwaka mũthiru. Mamwe mamo arĩ wandĩkani wa atungati a arwaru kũheo rũtha rwa kuongerera gĩthomo ona mũthutũkanio wa wĩra-inĩ wao. Thirikari ya Laikipia gato promise yondo uria ya promise ndirahingia tukandikanira agreement twandikanire ta igire twandikanira matihingagia after twandikanira ri magatuteanirio guo na riu nikio gikinyite ginya haha tukinyite umuthi wiki igire thiru ndwaheanire notice ya kuga ati matwethe tuikare thi twaranirie nigetha tutigakoo kwina mugomo matiatwethire wiki mwethiru ninge turandika marua mangi makuga thiku 7 ciathira ntuguthie strike matina twetha bado na nikio turauga umuthi u ithuĩ ta nurses cia Laikipia gwikinya Sunday utuku muruti wothe urutaga wira na thirikari ya county ari gikiro kia nurse utigokorwo turi wira effective midnight on Sunday. Comrades power kuma kuria muĩ Ndondo uikoroka kuthie nginya igwa miti hondu gwothe kwina thirikari thibitarĩ cia thirikari cirũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa county ya Laikipia. Nurses will be on strike. Solidarity forever. Gatho cia mwanya muno ni tondu wa ripoti iyo kuma mwena ucio na riu tugithie na mbere arimi na aikari a Rukenya Kabare gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokireire thirikari ni guthundurwo kwa mawatho meru moramati no huthiri wa mai makiuga ni maramahinyiriria kuringana na arimi a Rukenya Water Irrigation kwina onjoria marenda kuyukia mai ma tafarira yao undu uria marauga ni ukumaiga ugwati-ini munene kuona ati o ene matiri maigania mai nginyagia umuthi indi mai mao mathiite kuneanwo undu uria maugite matingitikiria Boni wa Thuku no ratariria. Ni arimi kuma miena itiganite ya Kabare kaunti-ini ya Kirinyaga aria monganite mwena wa Rukenya magiukirira mubango uria maugite ati ni wa kumatunyukithia mai mao na maria makite rungu rwa tabarĩra ya Rukenya Irrigation. Na kuringana na arimi ane mamukirite riboti magiatho makorwo makineana mai mao kuri andu aria matari mubango-ini wa tabarĩra yao no magithingatwo mekire mita cia mai ma kurima na ma kuhuthira mĩciĩ-inĩ. Nduga tutingibeana mai gitumire giki maya tukimenja itonge cirenda itiari kuo ona tutioika ni gugoka ndo tacio tukienja turarekia nginya ni badala arona mai tucoke tumabe mai wekata kana tugabu twenjire mai na mecini na iciko nigetha tuike baru twabeaga mai utuko niyongererwo ndarerwo na thina aciari makwa makiba mai utuko guku ni twarega mai mathi tondu ni thio marakuria riu tafadhali Gavana please twakwiboya tu itikirai kuingirira nigetha ithuĩ tubote gutetheka. Maugite ati mai mao maria makoretwo makihuthira miaka na miaka maiya guthira kumana na andu aria marauga ati ni marenda kumoya kia hinya. Mai maitu tutiraneana ino ni
thigino ito tuhurite mahiga tukenja mitaro atumia makarwara amanyina maito riu kwoguo ri reke twitikaniria atiriri mundu uri urenda mai ri thiba i haha demu i haha mutitu wi kuria rugongo ni athiagire mai maugite ati matho ma marathundurwo matiakuruhanirio indi no marua maracokire kureherwo magiukirira thirikari makiuga ati niramahinyiriria kuona ati matirani ma migunda minene tutigwikirwo mai mita kaya aromura ndio witu wa Rukenya urekirwo wa mita gitumi ni riri aya aria marari mamwe ari aria marari makuria kungi kuonde karoba kae mundu uri kuciora tucukuma nigetha twekirirwe mita ni aumiria tukore no mwene wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga akiuga ati ni gukorwo ikigia na giikaro na arimi aya na niguo kunina njira o ciothe iria ingikorwo mai ma makiyukio na tondu thirikari ya kaunti irutithanagia wira na national government na county government ni eroraga mateta mandu no nginya waru maetekere tuikare thi nayo ta thirikari ya kaunti niketha twicirie murimi uria ekurima atekuribia maribia atekubota kuriba andu-ini ha Inooro TV kuma Rukenya gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Aikari a itura ria Kiambururu na matura maria marigicĩirio ni matanyĩtwo kugunĩka na ũtungata wa utambia wa maĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwambĩka mĩhang'o yo. Simon Ngure niwe wĩna ici makĩria. Mĩhang'o ya utambia wa mĩberethi ya maĩ mwena wa Kiambururu Kanjuĩrĩ ĩthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a kũrĩa makĩria ma andũ 1,000 matanyĩtwo kugunĩka. Twĩ project-inĩ ya maĩ marĩ gũkũ kũndũ gwitũra rĩtagwo Kiambururu nĩ tũrĩ na project twarehire niĩ twĩ na governor ya kwambĩrĩria kwenja maĩ gũkũ na tukĩdrill borehole na kiuma maĩ maingĩ mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrĩ na project ya ku distribute gwaka solar gwaka itangi na kwenja mĩberethi nigetha twĩkĩre mĩberethi mĩtaro-inĩ ĩyo nigetha o mũndũ mũciĩ anyue maĩ gwake. Nitugeretie project ino na ni project nene muno tondu nitunyitanire nginya na thirikari ya nja wa bururi nyamu itagwo kambuni itagwo Froka ona ni iratuteithiriria koguo ni tuhete kindu ta ciringi milioni 11 na county government igatoe makiria ma milioni 5 ciaturanirwo mbeca icio ciothe andu aitura riri riothe families makiria ya 1,000 ni mekunywa mai na ni meguteithika na project ino. MCA wa wodi ya Kanjuĩrĩ Thuo wa Gacino augĩte utambia wa maĩ mwena ũcio nĩ ũkwaũra mũingĩ mũrigo wa gũthiaga ng'endo ndaya gũtaha maĩ. Mbere ũthĩni ũrĩa ũrarĩ kuo ũrarĩ wa maĩ gũtirakoragwo maĩ tũragĩraga maĩ kũnene mũno he rũĩ na gũkũ kũndũ kũnene mũno gwĩtagwo Kĩriũndũ hakuhĩ Karaũ mũndũ arathiaga na bunda gũtaha maĩ arĩcoka hwaĩ-inĩ ũrĩa wathiĩ na mĩtũngi athiĩ rũcinĩ arĩcoka hwaĩ-inĩ no rĩu maũndũ macio mothe nĩ mekũhũtha. Aikari maugĩte mwanya na mbeũ njĩthĩ kuona mĩeke ya mawĩra rĩu nĩ marĩhotaga kũhũthĩra mahinda marĩa marahũthĩraga gũtaha maĩ kũruta mawĩra mangĩ. Kenete mũno nĩ project ĩno ya mũheshimiwa tondu nĩ atũrehera maĩ hakuhĩ nja. Rĩu atumia a Kiambururu reke ngwĩre mũheshimiwa me mbere mũno tondu mathaa marĩa marathũkangagio nĩ maĩ gũcaria maĩ rĩu tũrutaga mawĩra mangĩ ma gwĩteithia. Ngai akũrathime mũno. Nĩ tũramenanagĩra rũĩ atumia nĩ ũmoĩ na maĩ ũtheru ti kĩndũ kĩhũthũ. Nĩ tũramenanaga piũ no rĩu twĩ sawa tondu nĩ twareherwo maĩ nja nĩ mũheshimiwa witũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tukiuma Nyandarua tuingire Nyeri kuria gavana Mutahi Kahiga athite ruhonge rwa kurwa na mogwati kaunti-inĩ iyo guthurima ndemu ciothe iria cirĩ Nyeri na niguo gutigirira iria cironekana tacingiuna ni undu wa mbura nene iria iranjĩrĩria umuthi cihingũrĩrwo. Akiaria hindi ya kwarĩra mutaratara wa kuhonokia aria marĩ ũgwati-inĩ augĩte hindi ya mbura iyo ĩngĩ kũrĩ ndemu ciaunire na kũrehe hathara. Thegũri wa Mbogo ena ũhoro makĩria. Ihinda-inĩ rĩrĩ mbura nene ya munĩko ĩtanyĩtwo kwanjĩrĩria kura mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, gavana wa Nyeri Mwarimũ Mutahi Kahiga nĩ athĩte honge cia kũrũa na mĩtino na mogwati thũrima ndemu ciothe iria irĩ kaunti ya Nyeri nĩguo kũrekereria maĩ iria ironeka ta cingiuna. Nĩ heanĩte instructions kũrĩ department ciakwa kana honge ciakwa, honge ya maĩ na honge ya ũrĩmi nĩ ũndũ wa ndemu iria ciothe irĩ Nyeri ciĩkwo inspection nĩgetha kũngĩoneka kũrĩ ironeka ta ngiuna tumenye ũrĩa tũgwĩka. Na koguo nĩ ngũria raia
o kuhitukira 1549 iyo na mbeo no uhure ungikorwo ni ukuona kundu kurenda kuhitana demu ringi ironeka tekuna na coke guthukia bururi. Akeria hindi ya kurugoria namba iria muingi ungihura hindi ya mitino na mogwati Kahiga augite kaunti ya Nyeri ni imwe ya icigo iria cigukorwo na mbura nene. Na koguo ni tukwenda kuria aria othe maikara kundu moe ni kugia mmonyoko wa udongo kana tiri ni uthiaga ta kundu twirigite Kiandu na kuria Aguthigaki ni twirigite Mukurwa-ini na kuria kungi ona kugura muraigua mai marokire na marakuwa andu ni tukwenda guthaithana andu meharirie tene na matigathie kumemania na mbura wona ni kurahitana andu aria mari Kianda ni mathie rugongo na kwambiria gwicirio maundu mau. Mbura ino no ihutitie kambuni ya mai ya Nyawasco kuona itahiro-ini ria ria mai ni riragia tiri na gutuma mai magie na munju. Tukoretwo na thina wa gukorwo mbura ya neneha mai ni moka makuite ngaruro yothe ya tiri na indo ta icio cio twitaga turbidity na turbidity kiria ikaga ni ati ni ongagirira rangi hari mai na kwehutia rangi ucio niguo andu makorwo makinyua yonegana mai korwo were itu na wira witu wa World Water Day ni ku sensitize customers na aria merugongo ru kuhakikisha matinare mahakuhi na ruwi na guconserve ithaka citu niguo ikahota gucunga mai macio. Hadi-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duka brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩarũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mutharaba niguo rũri rũrĩa Jesu amũrire na kwambwo ho igũrũ. Amwe nĩ mamũiguagĩra tha na makona ndabatie gũkua. Noyo njĩra ĩrĩa Ngai acagũrĩte nĩgetha tũkahonokio. Mona ta egũtumbũka atakinyĩte rĩambĩro, Simon Mũkurene akĩmũteithia mũtharaba na nĩkĩo o Jumaa tũrĩ gũtwaraga itithio 14 cia njĩra ya mũtharaba na gũcoka gũtiriha na igongona ikaru rĩa mitha. Nĩ twacokereria na ta mũtugo wa naigua rũgambĩro nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Kĩrabu kĩa Gonya gĩa KCB marĩ bũrũri-inĩ wa Uganda mbere ya ngucanio mbĩtĩka-inĩ cia Enterprise Cup mũthenya wa rũciũ na Black Pirates ya bũrũri ũcio iria ikereka ria quarter finals. KCB na aria mahotete gikombe gike maita matano maikarire ikirabu kia Daystar Falcons ja kugata mweke uyu wa ikereka ria quarter finals. Ngucanio igathakirwo kĩharo-inĩ kia Mutesa 2 Stadium mwena wa Wankurodo, Uganda. Kocha wa KCB Jacob Oje akiuga Pirates ti hahũthũ na koguo no nginyagia mebange wega. KCB ndigakorwo na matungata ma athaki Vincent Onyala,
Love George Oro, Samuel Asati na Floyd Wambwire na Festus Shiasi aria mari na gifarua timu-ini ya bururi ya Shujaa. Na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu ma Inoro miaraho ngatho cia mwanya kuri aria othe makorwo magitwirorera magitongorio ni Ruth Wothaya mundu gwitwo Ruth Bowa ari kuria mwena wa Githurai gia 44 na mundu gwitwo chairman wa Shuma Gorum niwe bwana Evans othe aria makorwo magituma ndumiriri ciao tukauga ni ngatho cia mwanya muno ni tondu tigane inywe tutingiria ha gukorwo tukimuthomera mohoro maya ona aria othe makorwo makirugamirira mohoro maya matongoretio ni Karo Kinyugo wa Mwaura tukauga ni ngatho cia mwanya tukimwendithiria thiguku njega njitago Wambui wa Macharia tucemani muthenya wa rucio mohoro-ini ma Inoro hwaini na Inoro thaa 3 na tabarira-ini ya mishitu no hwaini wa umuthi mundu gwitwo Gicimo Joseph no gukorwo agikinya hana mohoro maria turathi na mbere na gukuhaririria guku kwa Inoro TV njitago Wambui wa Macharia miaraho miega.